Ni hindi ya igongona ria gucangithia mbeca gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Igongona riri rikinyitio ni munini wa gavana Peter Ndambiri hamwe na atongoria angĩ gicigo-ini giki. Kuringana na Ndambiri, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni ikugiria ngari cia mĩraa gũtuĩkanĩria kaunti-ini ĩno kũrũmĩrĩra ikuũ iria cikoretwo cikĩonekana kũgerera mĩtino ya barabara iracũngĩrĩrio nĩ ngari ici. Niongereire ati igeria riao ria kwaranĩria na matereba ngari ici nĩ rĩringĩte ihiga amu matikoretwo makigarũrĩra. Nitumakite ni uria kunena kunyingi thiini wa kaunti ya Kirinyaga irasababishwa ni utwari wa ngari uru, na niturona matereba makuma Meru, Mbere na kuria kungi mena proboxes. Oho niokireire county commissioner hamwe na maafitha borithi akiuga ni magondeire wĩra-inĩ wao kuona matikoretwo magĩtacũkĩria matereba maya makinya ma kĩwatho. Niturenda kuria county commissioner na wingi yake ya traffic manyitanĩte na traffic county commander na police commander maensure ati ni kwagia speed limit thiini wa barabara citu. Tutigwĩtĩkĩra ringi ciana citu ikuage. Niturerwo kwina ciana ikuĩte makiria 6 na ikuĩte ni undu wa carelessness barabara-ini citu, particularly magĩkuhĩrĩria njĩra ĩno ya Mwea ngari irathi na full speed. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe andũ 6 gatagatĩ ka arutwo erĩ nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ ngari ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.